true. The word is here. Thank you so much, Bishop Muthoni. That is powerful. Amen. Twajagia na ngiengi ukarigwo oh my niturandika na ekuhiana ya Malaysia. Bishop, my Lord Bishop. Yes, Papa, my big brother, yes, my neighborhood, yes, my Nyandarua mate, and a dear friend. Good morning. My crush. And and our crush, we are many. Ate nigera muno egoko. Ate ndenda gukuronda. Na ninde muhonoku. Na kale moko kala post to muthikabu no andumeire. Kuri andu matarenda theke tu na muthikabu. Na no iwa ne my neighbor. Ne papa witu. How can you be sad when the goat is here? You know, I'm strictly warned to be very cautious. Today about you. Hiya. All over the week. Ne ngoretwo ngitaro na kwaririo na ciugo cia horeri. Menye muno gukwihuga, menye muno gukwihuga. Oi mariki. Ati ne kuri ndu ingithie rimwe nyumagare njage gucoka. Ati kwa budakto. Ati no uthi oronani na nduone tari undu. Tena ndutue ni undu. Ati na ndoka na okoka show we. But my whereabouts. You will never. Omune kare mune yakwa. Tiramenya sweet master de kiatana gweta hau. Acha neriria na ria sai. Hari oho. And na ndora makijitire gutendu mena uru. No utari. Na ndo makire na ugi. Ni andu ndiramenya. Na ndi moe. No andu mohegereira maundu ma ucaitani. Andu mohegereira wa Ngai. Andu mohegereire mwena wa ucaitani. Na andu aria mendete gukinyanga indo iria hande. But they don't participate in planting. Planting, yes. No cia handu iria thie kuruta guhari. Makakinyanga ku. Ithate. Na ne higireru fiu to matikinyaga ria. Makinyaga mumera. Wenyewe. Uri fataraini. So thini mamukunda kwena indo nyingi muno irabatara kuri mucieherio thangariria mikengeria matihutagia icio gakarako micege icio matihutagia mendaga mbembe mumera uria muhande riu mumea uyu witagwo baby top maroiga atia riu ati mundu wa gwitigirwo muno na ugutuika mundu o wothe wina mucie wake ungioneka around you at his own risk na ona mutumia ungitikiria muthuri wake makoro magikacho no mutumia ungioneka atari muhi hainoka urekereirie muthurire ati ni show mareka ni mutumia ungioneka atari muhi kuringana na woni wa andu acio na riu maiko makikihoya Ngai yao ati ni kuhonokia moko-ini maku makorete makirira mucio wakwa Muthoni ma Ngai mami ni Ngai ni akahe muthuri ma ndigaye kunyururia ono ngeheo no ndirio mwana wako hetoka nawe ruhingo tari ona ruo ruhingo tari ona ruo ono ngigiri igomwe ngikaraga na ithuĩ ruhingo gatigano nawe rĩu ikara na ithuĩ kanjia city master no ithuĩ ti mũtu ũrĩa wakĩrirwo wĩ matunda it's a must ndwagaga gwĩkĩrio mahiga nĩ ihĩ barabara-inĩ korwo wĩ kũrĩa Nyandarua oigire ihĩ nĩguo gĩkũyũ kĩaugire korwo wĩ kũrĩa Nyandarua rĩrĩ icu ũkĩhũrĩra nguo rũĩ-rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩ ndeto ici turaca ukihurira nguo rũĩ nĩ mũndũ thiana nguo na guoko ukimiraga na guoko gũtirĩ mũndũ kinotice but now aria Ngai akoigĩte you are in public eye, public scrutiny and you are also a subject so you should laugh more louder na ngahota kurehe muthikabu haha ngahota kurehe ngi maroigire ati ni ndirakugiria guthi TV ngi tumeme tungi riu ngarigwo atiriri muthuri una ni muthuri wina ciana cia marika maitu ngimugiria ati guthie kundu kungi aca ndungihota decisions are made and you know my man want me jokerere so the die is cast the judgment is reached the ruling is done I'm not going anywhere wow ekio ndirakirwo ekio acio neo horo ini tukire na Githima TV I can go there
Agetiga kwa mitambo hau. Atiga mitambo kwa kumusi. Hau musi. Na TV. Nima. Ndanyiha. Ngai ateke hende ciothe. Karibu sana. Nashukuru sana. Asante. My week has not been very good. Why? Tondu hena muthuri uria tumaga umenye ritwa riri Gitahi. The original Gitahi. Yes. The JJ himself. The JJ. Ne brother ya mami. Ura munini. And he is very sick. Oh, sorry. Very sick. Arakari na nyuki divitare. Yesterday transferred to Magecha Hospital and not doing good. JJ senior. Yes, senior. Ura atumire ritwa riu Gitahi rigi. Yes. Tondiru ina andu aingi. It's not a common name. Yes. Itaka mau maina mwangi. Nitakiruba. Nitakiruba. Maritwa mau matira aingi tondu nina ria mbere kuigua ri. Yari na mubunge wa Naikuru etoge Gitahi Garuro. Gitahi Garuro kuma ngigwa mundu etoge Gitahi wa Wakanyago. Then riu ucio murwaru. Gitahi wa muhihu. Brother ya mami akihiga. And so it has taken a big toll on me. Divine healing. Yeah, I am praying for him. Oh yes. Rukugo rucio kana okekana muthenya omweri. Tutiguthi undu ari tutigo kiguthuka. Ona wauga rucio. Rucio mathaa macio makoragwo me masters. Na eni. Tuthie tumuone. Na tugathie thibitari. Riu twacoka twari na dabituni ngitwirwo no akeigwo no turarathite. Kira tugeka ri. Tutigathi life. Udini wa ngombe. Udini wa nomwe. No photo taking. No tap. No tap. No share. No share. We will be safe. Na to ni vitali ko udini twekire mask. Na machinjio. Na machinjio. Very good. I will be there. Anytime, any day. It has not been easy for us. No, guys, I'm good. I'm watching. I'm listening. Yes. Okay, gakitikiro ira wakio. Hede ya maitho. Ukarora. Tiga kuigua. Hede ya kuigua tiga kwaria. Hede ya kunugera. Hede ya kunugera tiga kurora. Tekira okay gakiruta ira wakio at his appointed time. Ne? Ndio kwa hede na issue ya mundu. Mutumia arehete thina muno. No do a boyfriend. Yes. Ati hindira mage na ihinda ria ria gukikorwo magicokeria Ngai ngatho. The man does not look at her. Gikimugia we da kurore niki. Ati tono yega mundu kurora ground. So why look at the ground? Mundu magiro gino kurora. It is time to hear, to feel the ground, not to see the ground. So okay, na David. No get counseling. No ko jira ga ugo tu raji ndoguo. O mabũrũri maya ngwĩraga ndaronera ruo. Ma mogeni ni ma bake. No ngwanjĩrirwo thĩna wa boyfriend yake no ũcio na ndarĩ aigwe comfortable anymore. Yes. Tonagire kumurora. Ngimũria nĩ gĩkenya mũndũ agĩrwo kũrora ground. Kama no ground nĩ kũigua gũthikĩrĩrio thikagĩrĩrio. Ground ti kũrorwo. Memoria wa Monyoro. Memoria wa Monyoro. Roge ida to shokereria. Traja la ground. Na karibu sana. Rĩngĩ. Yes. Hena andũ erĩ a kanitha wa priesthood matigĩtwo nĩ aciari ao. Oh, pole. Mwene etagwo Julius ahũraga ndarama kanitha. Oh, Julius, pole sana. Cio ngine wa security head of security kamutĩinĩ kwa Reverend Mwangi Zakayo. Ugo muthi kanitha witu ina mathiko remururari pole na ngeme ndunduri orukarawo. Oh sorry. Andu acio the ningumakinyiria pole ciakwa ta mu bishop wao. Pole na mathina mbere kuigariga cirire gitwa ni aciari ao. Oh yes. Hena mundu toko Mega Steve ai ena nginya ibuku ria hard cover kirathi ria kwandika. Oh nice. Apostle John Paul. Thank you Apostle John Paul. Miri twitako miri wa kuria Ruiru. Florence wa insurance jira gwegeithi. Thank you Flo. Ndugeithitwe nendo igimana kuma Germany. Thank you Steve our priesthood church. Asante Steve. Dr. Apollo Oklahoma. Thank you Dr. Apollo. Good morning kone. Good morning. I wish you sawa ushe na idha kwa haha. Thank you Grace kana mama rugami kule Dallas Texas. Yes. Mundu gwitwo Honorable Alice Nganga. Mundu gwitwo Jenny wa Jora. Yes. Rosoriet
Klo UK na ngeingĩ mũno tũgũgĩtambũra hau thutha-inĩ ona Recho Jerry mĩtambo-inĩ koguo othe ndanaigua andĩka ona niĩ ndirakwĩhoka na agatũma tũnyamũ twa gũtheka rĩu ndona atumia nĩ manyũmbanĩire no Ngai ũyũ tigwe Ngai yes no ithenya maraga noguo kũnguhĩrĩria no rekio marekia mahiga atumia rĩ atumia eka ndaitagwo Joseph Munene kwa Sweden ũguo nĩwe bundi wa mĩtambo akameme na kũu nĩ amũgeithagia mũno nĩ andũ mĩtete maita ta program ĩno ngiriganagĩrwo mũthĩ ndona nyanjie nake ndaitagwo Joseph Munene na nĩ mũthuri wa bata mũno ndigetha tũhote gũkaba ndagĩka ici ciha ta 35 kaira mũndũ ũrĩa ũcokaga haha tanacoka rĩngĩ nĩ twaririe ũhoro wa we single out self singling out twari thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa twatindĩkire mũno ũhoro wĩgiĩ andũ gũkinya kwĩmena to a point ya kwĩyũraga or even kũraga in my understanding he maũndũ maingĩ mũno element nyingĩ mũno cingĩtũma mũndũ akinye kwĩmena for one ũngĩamba wĩheane mũno kũrĩ ũndũ kana mũndũ mũndũ wothe wĩheanĩte mũno kũrĩ ũndũ kana mũndũ wĩra-inĩ mũndũ mũkĩhiko-inĩ ĩyo nĩ candidate ya suicide ũngĩkona ũguo tu workaholic kana mũndũ ũnyuĩtwo nĩ wendo akathirĩra thĩinĩ ũkamũgũrũkia I must see you, I must hear you, I must read text, I must be ndwĩnĩ ndanona ona ũini ũyũ tondũ nĩ ngoretwo kwa ihinda inene rĩ ndanona mũini ũrarũmĩrĩrwo nĩ mũtumia wake na wetigire mũtumia nyũmba no agĩkinya stage ũguo ũyũ mũka na tondũ nĩamenya nĩ ekũhũrwo akauma agathiĩ akoma rungu rwa ngari Kenya ĩno na nginya mũini wakamenya atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ hũre wambere ti kwĩhia na rĩu ndwĩkĩte mũũru ona ti stalking no kũigua no nĩ nyendete mũndũ ũyũ mũno I have to go if you happen to reach there atĩ nĩ wendete mũndũ atĩ nginya akũra ũguo no nginya ume thutha kana kaba keep distance he kaũndũ twarũmagĩrĩra aciari tene ciana cia tene ndinanga kana ciana iria iragĩrwo gĩcagi nĩ ũndũ wa kwaga maũndũ maingĩ ma TV na maũndũ twa kũ-engage rĩ nĩ twarũmagĩrĩra aciari ona ithuĩ noguo twekaga kũraga ũgakũra na tondũ nĩ ũkũhũra rĩ ũkora anjia gũthiĩ ũkanjia gũthiĩ nginya rĩkinya stage rĩu aciari maumanagia na kwĩhitha akora Muthoni tanyitĩra mwana ũyũ akabegera thutha wa nyũmba nĩgetha ũrĩre kana kau if you are kana juge kana gĩkuo ngĩkorwo wĩ mũndũ mũgima thaa ici na still nĩ ũrĩagwo nĩ wendo gĩthemba kĩu kana nĩ ikeno gĩthemba kĩu kana nĩ ũkuagwo hakiri nĩ arata gĩthemba kĩu atĩ your mind is never independent you cannot make your decisions you cannot have fun alone at the place ugo baby top ũngĩenda gũkena no nginya ũingĩre thimũ-inĩ wĩte andũ tana to make your day no nginya tukurigicĩrie no you must understand you are becoming a candidate of suicide a candidate of suicide because twaugire atiriri na ngwĩcire Bishop Muthoni anokoreirie ũhoro ũcio depression ire ni resort ni final resort cia laboratory cia kuga ũkinyĩte ha before then he maũndũ maingĩ mũno ũtanakinya the final resort mekĩkĩte haha you are pulled to this and that especially myself niĩ mwenyewe Bishop JJ I have trained myself a lot tondũ maũndũ mangĩ ndũngĩmahotana kwaga for example by saying can I just say no and it become no tarũ ngiuga ndigũka kameme ndigũka show yaku wambere he maũndũ ta matano gwĩka wambere kwamba kũhoria thimũ horia ya senator kana ake gũthiĩ mũciĩ ndeigĩrĩraga thabarĩ ndore gĩcagi ndinjikara kwa ng'ombe ona nginya senator ũcio anjage njoke ngaumĩria kĩongo kũria andũ ũrĩa ũroiga tondũ ũcio nĩ thĩna ũngĩ ũgiaga mũndũ after every separation they are in the party or both parties follow to here twatigana na Muthoni nĩ agũrũkire nĩ akuire nĩ athĩnire nĩ athambire nyũmba hana atĩa rĩu ahĩnjĩte kamũcene kau mũndũ wothe arĩkia gũtigana na ũndũ kana mũndũ nĩ oragia ona ngima wĩra no
kurame kibia kuri wira no mariona advance kwena customer ni mahingire kioro mathondekire kioro you see it is thini wa modo human being ni arika attachment yetendaka gutiga and this is what I said last time show ni ginya ungika kindu gitako self training self training ni kwa kuyoya we wabe we train we mwene na training re Paulo akiaria ugire ni kwiruta twirutaga tondu kwiruta ni kuga atiriri ni wathi gutuika kindu tarari you are not that this is the issue with the training na ndago gutiri horo wa sports and I told you about my son we hwara karake akehorithia akiaje guthie sports ini horo cio githira na gukira wathirire ona kendo yo nani ndiui ona gucire mamu wao no aririkarira na kuigwa show ino that we had such a case and what happened in the sports they are called the key hau mono it is by singling yourself out to train yourself to become something that you have never been. Wow. Training kugane drago tu kindu kigitiga kiria wari it involves pain, it involves devotion, it involves time, sweat na pain nene muno gutire mundu togeberia jesi uturina gotagereire ruo kwa tu atetika hindi mureria na andu athigari acio jesi kwanza makwire the training they go through no muigwirera and like now in my family the larger family ni turi thigari nyingi muno ile sharito gwitu kwa bari ya muhihu gosi thirikari ngimenya ne igana no gutuke baraki yore mareige kuri thigari nyingi muno KDF AP anti-stock theft ni ngimo they are many so that amwe todo makijitaka fafa munyinyi agianko ageguka agekazini ni tukaraga geta kumenya what is about that now something I learned and amire na ciana cia my brother mundu mwaragia gatheka na muga cross story kinya fan gukenda gukia athie jesi agicoka no words again garigo kari kiciene cici kago mwathani gari dararia anymore agathoni wako no ige nona matiaragia magathi ni mojesi daragia tuane gwite oi ni twaheraga thoni wa macaria wa baba macaria no agithie ni aragia muno ari na kanua kangirite acoka ndatwaragirie tuane gwite ni kufinywa Mitai. Nechai. Gana ni papa mazaria ne sorry. Ndakora akora no mujesi. Ne mujesi. Ure mugurira. Girigiri barracks. Ria ukari. We muikare ona ke hare hakuja. Umuho story. Ni usikinyire tonde kwaria. Ufuate muno. The training they go. Umwe wawa jerire the opening speech ya bere korone trainer wao merago kitu ya kwanza ni nakutoa uraia kama usirie usireto we muraia wogira we muraia wathoma we muraia wina miaka 20 kidu mundu mugima atanataka sasa kukutoa uraia orutu uraia ucio wothe hautakuwa raia tena you never behave like us umara reginya gukufara makiwalk the way they walk they are stone face ginya ya DCI arata amero waweru they don't walk like us mateja gota idhui they don't do their hair do like us matiaragia language ta idhui meruga yao kwa jama omare iko gigira garine yao ura mararaniria na aria ngidu nginyita onake mundu agitu kugana gukuhura ara kuhura ta kindu tarari ho guku yani ni kuhura tu na taratika no horo ne thigariwe Geke gwire nini ndidahuro ngamathaitha kumera athuri riu nginya hau ona nyono muri ciana uri utangenda wakwiko ndo kaneke ko hinywa nego kuna kidekete thutha ucio mutheri tondu ndienda ukwira thiri ciakwa nyingi muno thiku ici nendora ni irauma nja irathi ikanjia kuma nja ni irauma nja ngasi ni iraruika sai ngacikora na kigomo ithae sa James kokorona na sa James na rahujia nacio na ni wheelchair brado ne jirie tukwaja ndo muika badiga ate ko hedo riri ndo ciakwa imagine ginya goko profile uyu ndera mo blogu na isi
My brother ndera mobura kesi. Akire de modorere. Jandiga kuruta ndeto tunaja. Ide kure lari to muno iki. Matina jana tina kala jana kinya na mburi. Tini kuruta ira era mwega riu. Akodi na agia. Otindika. Now, maundu macio mothe ri. Anake anatumia ne kuhihinywo. They are changed. Kutorewa uraya. And this is what we need. Rĩrĩa waingira ũndũ-inĩ ũyũ ũtaratũire thĩinĩ waguo rĩ, you need levels of training to that. Yes. Like now wĩ mũirĩtu tũngeta tĩrĩci gaka gaitũ nĩgetha thiĩ atuĩke nĩ ahika ũmũthĩ rĩ na nĩ atuĩka mũka wa mũndũ rĩ, where do they go for training? Yes. Gutire nĩ gũkobia kĩhiko kĩa soap opera na kĩa nyina na kĩa sister na karota ya ATV Mexican na afro kinyonyo afro DJ mufeje arakofia mufeje papas mufeje na goni. Yes. Atureruta kihiko na ngoni kana man saimo ati ndakiuga wa mburu ni nakerutira hau ni ekuhigisha riu wa mburu wakwa ri na rugationa ni ukuhitania ndo akumenyera mburu wakwa uthiwite waku wa mburu tondu rĩcio rĩtwa wa mburu nĩrĩo rĩminaga wife mutumia wa mũndũ etagwo wa mburu kono kwĩ ndigio mũndũ arathia handũ kĩtubu kĩhoi twathiĩ na senatary akono ũrĩa ndageithania ũkaigua we korota na menya woria nĩ mũkũgenda kũgeithia nyina Gachagua tumtuamenye tumenyere tuguo riu after speech mukonda kũgeithia nyina Gachagua nĩ ndigũrũ kũrathi riu niĩ ndĩrekoretwo nani harĩa ndathie ndiramenya atĩ nyina Gachagua is not a general name ya ciana ciaku mutumia people's president. Yes. Deputy president. Yes. Ndrakora okay. No wecirie niguo guthiaga. No tiguo. Yes. In anything. Gutire training ithiago ya kihiko. Tondu wa mbere ni toi ithuothe. Mundu ambaka guthoma akarigia na certificate. No kihiko ambagia na certificate akarigia na githomo. Ni hobare turaga riu. Karu sande tino hikika ni thai. Mwanake cia manu wa youth akahikania sande. Okamba kubohe certificate. Atakiro dogi. Training. Ne tomo go certificate agathomera. Ko makararania. One buthen. Buthen ne buthen. No wai. Na thimu. Ko ne wakameme. Goragia tu. Ndio ni sande. Magecha wakavasira agurukire. Ni sande. Sande wa ine. Ndoria. Magecha mtara hikora Magecha. Agurukire. Tondu maundu ma wa othire thini wa muri. Ndobire guthoma. Ni certificate mbere. Certificate ya bire. This self training. Ni mundu wituagira matua. Tondu kuri indo tagathomithio. For example. Yes. Ndani ndakurite hindi mwe haha gutire mwana uciaragwo karutwo kuonga aca ne na choro no maanda-ini ahetwo nyondo ndatengerete uguo ndaona kwaja na ni aramenya na ndangionga kiara magakagucia na ndangionga kiara aca na kagucia na kamenya kumeria that's natural gatingitua thi na ni mundu mweru woka mukigwa kinya nyina ne arakaya ne muongere Ginya kaikara haisa yuge mono ni muogere wena mwana eni na ndotacio matiriga gara mekire mandu ta mau mamenyaga na height na wind mushebe sweet master eribo arume ona gara ihumena homo hayitu ni ukomenya uda eribo Martin waro matiri kemanu atura ko no tota koma single out bisho muthe ni hujuna no gukuha no mundu ta sweet master ni hweire cyo maka thukuru ikagwa nyondo-ini kira nyina ikarethe katu ikarethe nyonge ala kamuiga ikajoroge au no marutire thina wa maitho komijo kero aitho aturagia magwa inokai tire bana ngekuo akini basivio estability tura isiko yo mari arekira tama ndo gucinirira
Aikorogeria ngari cici. Ale so excited. Acha jiri hau. Acha rito mwega. Tu ndio jiri rĩu. Nĩ kuonga. Ndiye ndegeraga ku. Wazera watoragithia. Nĩ rugĩte nĩ andekera ya njoera. Rĩu nĩ njũĩ nĩ ohora. Kĩrĩa ya njoei. Ona nĩ arandekeire. Nĩarandekeire. Tũtiakegera njĩra njũru rĩu ningĩ. Nĩ nyagũtuohera. Ndĩrenda ndahingũra ici cia Twaje wenyerekia rũciũ ndakamake. Tũkũmũhoera. Rĩu ciana icio rĩ, who taught them ati kuonga kũu? Yes. Nĩ maũndũ marĩa natural. Na gakameria. Yes. Kĩrĩa gĩtũmaga wone ciana ikĩonga kara. Yes. Nĩ ngagũthomithia tũgĩthoma ũhoro wa sexual analytical psychological analysis. Psychosexual analysis. Psychosexual analysis. Nĩ tũgathoma hau. No haha ngĩngwamba gũkũingĩra mwena wĩgiĩ rĩrĩ. Yes. Who trained you to stop this? Yes. Gũthima ũrĩrĩ nĩ gũturĩinwo. Yes. Gũkĩragio ũtukũ maingĩ. Kũnyua kĩmira. Yes. Nĩ gũturĩinwo. Kwĩgiria Kenaik. Nĩ gũturĩinwo. Maũndũ mangĩ nĩ gũturĩinwo. Kũrĩa ndwara. Nĩ gũturĩinwo. Na maũndũ mangĩ nĩ tũhũrĩirwo mũno thukuru. Kũrĩa nĩ marĩaga benjũ ĩgathira. Na bairũ. Ũkora nginya bairũ kwanja yambiki haha thutha ndĩ. Ndĩrĩ kĩndũ ĩihũria mata. Nĩ kũrĩa. Maũndũ mau nĩ ngakũthomithia later on. How they are related in a psychosexual development. Na ũtũũro wa mũndũ psychologically. Now, ndĩrenda kũregera haha training. For you to be a good person, warĩkia kumahe mũciari na watiga maũndũ na watiga maũndũ marĩa mwana akoragwo no nginya akorwo akĩgerera ta mautwaria gũcenjio diapers arĩa makĩhagwo na bina whatever. No wanjia gũtuĩka mũndũ mũgima. What you start with is training. Go to school. Gwĩtĩkĩra gũthiĩ thukuru. Mbara nene mũno. Gũkua gacibũ. Gwĩtĩkĩra gũkĩra. Gwamba gwĩtwo Muthoni mũndũ ga kũhumbũranio ũkanjia mwathani Ngai ũkarora kona mũkũrũ nĩ athiĩ ũgacũnga rĩu gũkũhumbũranio kana ũitĩrwo maĩ ũrĩ. We went through that pain ya training at a very tender age. Tũcoka rĩu tũkũre ũmenye kũhũrwo nĩ mwarimũ, ũmenye program ya thukuru. Human being is a subject of training. 100%. On a jeshi nĩ gũtrainwo. You can never be a jeshi without training. Now wewe journalist, you are trained to do so for 6 months in school. 6 months here on a doka gũkũ. Ona kia ate nĩ njũĩ. Wambe Kenya mũciĩ taka practical. No wagĩte probation. This is about training. Mũndũ agĩga kwĩhokera ngari yake. Tondũ wonaga atĩ nĩ ndaikara thĩ mũndũ ũngĩ angue. Umenyere muoyo mũgima wa priesthood. Mani. Nĩ show ngima ya Magecha. Moko-inĩ ma gĩcogo. How do you come ũmenyaga ũguo? Nĩ family ngima ya senator. Mũrũ ndrokathi moko-inĩ ma mũndũrũme ũyũ ũmwe ndikana no agũrũke twĩ njĩra kana nĩ wa kĩbaba rĩu thiaga ngĩroraga ngĩhokaga mũtharaba na ngĩikara ngĩririkania batha mũhũmũ kũhoya na batha mũrira no na rĩndĩ yakwĩra it's a matter of training nĩgetha ũrute ngari ĩyo haha ĩkũre uthi nayo no nginya trainwo nigetha ũrĩa kĩndege ithuĩ tũrutaga mawĩra mau we train them ũrehagĩrwo mũndũ nginya ũramwĩra ũgũkinya kĩraci ũkamwĩra arakagwo arenda kũruta ngari na automatic ũgacoka ũgakora akinyĩte na magũrũ merĩ me breki igũrũ urutani wĩ hinya no nĩ akekinya kuma topazi rĩ nĩ agakorwo sawa. But training is not simple. It involves rebukes. It involves rebukes and punishments. Now haha kĩrĩa tũraga in our life ici nĩgetha ũtũũro witũ wage test rĩ is some of things that we go through fundamentals. It training gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũtrain tiga driving tiga computer tiga ũmemerekia nĩ tuge nĩ style of living. Gũtirĩ mwarimũ wa life na gũtirĩ ibuku rĩa life na gũtirĩ nyamũ ciĩtagwo blueprint terero magĩrĩrwo nĩ mabundi magaka nyũmba gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacora life. Koguo life ya mũndũ wothe rĩ ĩiyũire irema ĩiyũire metangĩko mĩikũrũko nduma ũtheri ũtandĩũka maithori mĩrirwa
todo gutiri mwalimu wa life. All what we do, me, I'm just a convention speaker. Yes. I'm a conference speaker. I'm a motivational speaker to some extent. Though I'm too true. Yes. I fail sometimes to become a motivational speaker. And I'm never offended. Yes. But I'm a conference speaker, I'm a crusader. All what we do is talk to people. Ukorega wetana seminar wakora pilot iku. Oburaga ndege kuite ndo 300 ma kindu. No kire guthikiriria horo yakwa ikara na muka. Wow. Wow. Tondu muka ndero bukika ta ndege. Ari ground. Ground arathikiriria. Muka ro ground. Ndakimwebukia. No ni ekumbukia KQ. Yes. Nembu dereva wa jeshi ni kumbura ndege guku na ikie muzinga nake no kuhanda mutumia na mwana is become an issue. Ni mwalimu wa thukuru urathomithia ndu makagia no mukane aremire murume ni aremire because some fundamentals does not need training from outside. It must come within you. Wow. Within you. Niye we mwenyewe help me that it's becoming hot. I think the show is becoming hot. It's getting hot in here. Yeah, it's getting hot here. Now, you start training yourself by deciding packaging yourself. However simple, how you want. No way mwenyewe, you make those decisions. Remember, training is painful. Kuma udoini wetarare waguo kujitoa uraia ndio uwe askari katika maisha yako. Ni kujifinya hapa na hane urahinya ni wewe unajitoa uraia nigetha rucio ukore kire gitumaga muthigari akire kire gitumaga wone ari mutari gwitia kire gitumaga wone doctors especially the medicine they don't talk matiragia na mekiraga uniform matirama kana macrocs and they don't talk very little, they talk less ona rigiage gukwariria muno arore report cia ukabere ongerere kaundu kanini hau thi ayo kwaria muno arore rokoretwo miuka no ni areme ku nurses ni makagai ni makagai ni training aroka taru etiketa ketha mugwanja primera udikeyu Dr. Munio oncologist akionado cancer yakene kuingira rore idimiro kiroko no tuko aime arore kira kendikitwo arore ndawa iria ciekwo ongerere hau kaundu kanini tu athe murwaru ungi ekira nyamu ekira mutwe arute ongerere hanini history asoka hau athi handu anywe cai kana kira kingi anywa acoke inuke na kinya mucindaragia they talk too little. Tanyoria senator ne paramedic ne hedi arajiria kwaria ani gwato pass ngo kwa tumiria hingoke aje kohora na digari cia traffic na kanju gukururio ngari na okionia avite sone na ngari ato pass ejoyo mbere ne kanju na muruto ne ora na mwarimu ne ora na akaje kumenya ri kwaria ati sindano ri mama sindano pakuna yani kuongea ema ya mtu mundu hinguka no kinya wari tayo yongekira kwere au kwa the more you talk, the more you read. The more you make your life. Yes. Because back kasai. Nedira. Ajishoko no kore. Eshore ku. Bekele ke gotige koro. Eshore ku. Eshore to ginya doru. Eshore to ginya mageko. Ukiye to shora ginya mageko. Arazi wakanywe ginya wako abafuto kabisa. Yes. Now this training ate dadweka kina watu kama hujia every profession comes with its profession ile okaga na behavior yao. Yes. To sitaka what do you call them in English, the mutugo wa wera ocio we call it the professional behavior. Yate taru gira udagitari ri niwe ne gukinyaga hedi agakorwo ginya muthuri waku ndagiro gukuona ndagitari eho privacy yaku na mutu na mwana cia no ginya ume ndagitari ko atene private mutumia waku tuko private and entity ne ndagitari
Mutumia your own wife. Obi ko Dr. Maina. The gynecologist. Dr. Karaja. Ala kwena ne kuni excuse hanini. Sweet master. You don't privacy amuro wake. Can you imagine? I heard kind of a training. Atume hanini. Mudo akare atuka private. Mutu wako. Ona muduru wako ate. No ginya ume. Tondu hara maturine irwo ri erwo muraru no wake. Ti wake na murume anamuka. Mutiratiriti nake. Ni kumwitikiria. Yes. Ori arienda gwika. Coke okore amucokaniti. Na coke okumukora kiruta graphs na kuire. No kwa dai komi no do breathing. Dai komi. Now all this behavior comes from training. Yes. Tawe uri mundu na mushinga. Na imira kwa kana mushinga wa thirikari nego kuvara gikapatro ono utuko na ndari ndugarenda gwikana mushinga ti mukwanjo ti nyanya renda gutinagia naguo ti nyama rakara naguo umenyina wake ucio okohurarida mundu na miri oyo kiroko mundu cenjetie hakiri ati anyito gwa kugambia tutho nenge na macoka maruta mohoro kwariria nda mohoro turugudara na after you are called by members of public, they start the fire. We answer the fire, and the exit of fire ensued. We managed to gang down these five. They told the double, gang down these five, and they covered this American court, and I revolver. The magnitude of training. Yes. If you decided today to change a character, if you decided today, I'll change my character, I'll be a good husband, I'm telling you, like the training from within you. Wow. That's the best training. I love that. But you are the one who decided. Yeah. Dikurumana yoshoka kunyota muguru dikunyota mundu mwana jesi diguitaga bia cia diguthi dasi yo ngotiga umaraya ndi mutumia dikuheana ringi ati watara wewe mutumia ugo kemena ni uri huthikite uru iwi wiki you know then psychology ni twara gihoro wa kindu gitagwo mob psychology. Mob psychology mean somewhere toguri turi ni beno turi atano tondu DJ Jeff danoka and ali disappear kwa barabara hivyo to gitana challenges cia ko take off kioko some mechanical problems now do go turi atano ha whatever is operating in us, Bishop Muthe, Sweet Master, Tracy, we are a mob. Now we can be addressed as a mob. Let's talk about the modo. Not to mute ginya vegere. Little kaka kai. Marito opposite. Kege. Because ya kadara na buda. Vogivi guru. Choroga dukuru. Bako stage ya kapteni. No guru. Marito apane kwa jana. Wa dogo. Zafuria 50. Zafuria 50. Gimaya ikumi. Yani sabasi muthu yani adumena taru obanirwo ni andu maria inge mobu yo nire motivation ni ere hago ni mundu wa witagwo mundu na uririkana mundu ti mundu mwega mundu ekorogwo kirathini kia nyamu. If you change now gutiga gutwika godly, you become 100% human. You can kill na geroko na te mundu ni oraga mundu tiga cio mewira ni professional athigari na jeshi na ke gewanda shaka gutugu kuna tuhiu ati angea mutumia otukoraga oraga ciana no oraga muthuri oraga mutumia nete mega ahingira ndonyo bashina akorogwa rugite kamuhaka gaka utiga gutwika godly tondu Genesis chapter 1 the Bible says God said leketobe mundu, let's create a man. Man is not a male. That's a difference. Man is not a male. I borrow this wisdom from my mentor, Dr. Miles Monroe. At the man and male are two different people. True. Man, that definition, even spiritually. Onawewe a man, stressing a man. And human. The Bible says, talking a matuine togetago ario agai. There will be no gender. It will be called the sons of God. So we are possibly human. We are not men. Now, mode ageka kiudu fanera wo ne kautari giko gitari kia mudu kia onyamu dane kata o mudu todo mudu ahana gai
mundu ni ngai you do like a god mutumia ina mundu wore ombiro ni ngai tigana jeda tondu kereke define kana ciega cia thiri icio matuke onu mundu mukau ni mundu rume without those definition we are human na nikio twiraga arume atiriri tiga gutindikwo muno wira go tuike mundu rume nginya handu tangituika ni utindikiro ra behave ta mundu rume nawe urakiguyo hanekire mundu rume we muguthe kire mundu rume thie mundu rume rehadenti mutumia ukogotha magi nyumba ya ngiri 10 na kimera giki agutore ya 50 tondu wi mundu rume that is killing you with the toxic that manhood, the toxic manhood. We call it hot. We have masculinity. That's what I'm looking for. Masculinity, toxic masculinity. You make me too much than I can give, too much than I can offer, too much than I can provide. Ona kono kukuhura Muthoni iri, tugene kukuhura hari. Hakiri bara toki kukiria. Tukikuhure ginya kenda tuthiraji tushoke. Tukuhure tuthicai wa thai 10 tushoke. You know it is too much. It's inhuman. Hata kama nikuchapa mtu ni kidogo tunaacha tunanyanyua kidogo tunaacha onakoro kwa shaishi mashaima negative litiga toyo wito wa wira ngo kunyahani ndio wito agathimba ni wago tukenia ni wa wira uyu ni shai wa fiu ni mushuga ni mushuga hatire bara na mundu aratihia ndari family athukia ndari mundu aratihia ngoro I congratulate you. Thank you do it very professional. Thank you, sir. Because things must be talked. Yes. For no ginyamani. No ginya. But when we go now outside there, we finya match. We take muno. Ushoke complaini. Never roll muno. I told you another time. Do gekinyira mudu kioro. Uikarakari maga kioro rolete. Ushoke onyite ini yoru. Oh we. Na weja yake kioro kwaja. What did you expect? Jega thuri makinya miaka itu ri ti ciana riu ciuraga na thuri moraga rigi shamani na wangari nyitetwo kiandere ndikikora maiva hau kurora ni ngura ti wi ugete babona ni ngwenda kumuonia dinona true ngiona mundu gwito junior your friend Adrian this one my son Alvin nyone igirite na muhikira gwakwa ri sometimes I forget this that guy inaenda bio sana Alvin that guy now make sure that online tilikuwa gona kimeta hapo mwe no ginya ke aigira now if that Gitahi junior if he comes now with a dame yone ne igira na muhiki gwa kwari nini nitakiro kuhitha wande tuwe ng'ombe iti tuwe kinya mundu hega shuguri ng'ombe icio ne gwine ingire na ne kurorora toriki muhiki uri humbete ri ukihikaria maitho na hare mungu orete na hororete ata kufai Mwiretu aka na reke ne rakiro mubeta Tracy acoke kirete nya mwire jigwa yito bigiji isiro bigiji ego isiro me no turigito gerete ha to nyitire ire pageti tebigi Karatibu anyi tirio ha mwana wana de kuyiga wega komo ne korona nikuhituka ni keguo tugathie na rugiri keguo ni githita na rugiri acoka kikare the hau ero meet my dad acoka ngethi hau tirwo maito etirwo ne ore kora mwike waje kimwana murugu oyo akoro tari goal keeper we striker okayo mimi siko cia gikuyu akona fit venda wakawe goalkeeper okayo mimi na siko cia gikuyu cia kwikira hinya te muri ona ru itiguanagirwo ende ni cia mwana orarea we iguru cia mwana okira hinya te gikuyu thai gikuyu tene tono ngioria muigai takigonga imeri niki
kwera tala adria ni ruwa kwera thame yake getano nera kabathide era ku mundu mario kuona reke ngwire oyo ngari we kuhora majia kuingira ndetwero kuona aire tu sema kwa maji kuinamira na wikarete hau ati wikaragira thituru ati huruke maji kuinamirira hau andu mayo kuna maundu tari wona ukuona virifa yothe nginya ria ambiriire virifa ya thukaneire nigetha nyitanira waconyiro ya thiriwe nyitanagira na waconyiro ikuru katara agera tare akare ngogo kinya tana nginya tana riva kanyitana ri Victoria onyeneti hau ati mathuri thai train yourself in this difficulty. It's painful to ni decide no agi maria ciana hari urathiaga umenye ni mugutungana na yuadota kogo andu ambere ni gwitikira kwamba kuingatwo jongorofia kari Jackie warire ne araigua muri ana 18 years riu Jackie warire ne arore ni thira yake ni minyihibe mfio riu na mundu akinya hau ni ithi muno na tiri gicoka tiri ndona ikena no aninirwo korona thiaga ujei kamenya no murugu ari akora nawe uri undu wibangaga o undu mukuru uri ogwitite akinya o undu mukuru ucio akinya ngoma githagathako o undu ubaiga mukuru uri ogwitite o murugu nake namaingira na Tracy ikarige kana tari gitongano kia daimono aido social media ne yetereire onaga ko discuss ruju tero cio kona occupy waku wekate haroka ko occupy no erutie gutengera Jackie mokoro gutete na uba Jackie kinya wetu manira mukoro wiyo undu arekio ngero ndarona wega no mama ithono tamaya akirora watu maito weha oyo muri akena magira na Tracy akaya mura moito ikaira riu ne maito mogotongana ka ne grad parents kana juniors gichamanio gikino giake ketoro geitha hoi tekini ya kugoroka moja kwa moja ginya kuri muthikafu wito muthikafu ni wageithio muno ni Eddie Gathenge muini witu Professor Mangorio aganiwe Regina Apostle Sir James Maina baba na agi aigi muno na madam ukwendete muno wetagwo ati etagwo Liz wa Pesa Paints koragwo haria Northern Bypass wonderful ona mumenya Jane mumenya thank you very much wote wako mitamboni acio ni andu iyo ni jeshi kabisa na andu maumite maju maenda gukuona personally maragwa kana mucemanie Safari Park na igua atawa gacuma umite America gacuma agicoka enda muonane urapona utwe busy mwena Roy scheme Safari Park preoccupy kwena occupy very good riure training Nancy Jenga yes akora kure UK Nancy Jenga geithika na mubi wa Kayore ndekuria Kayore ni Itali wa Kayore kamenya ni Itali ne gwitu ndo arakana mubi wa Kayore rauge mitamboiri muno na mea uria wa gukugwitu Kiambu agacoka gituika mea London Elizabeth kangete nara dirikania professional ethics ile tukugwetaga hau kafere sasa si to move mbere tuendelee muirore wako muthai muirore wito wa our poster all the time thank you muirore anagwa mamu wao ni mugeithia ni akugeithia muno ni twageithika ekora gwetagwo kwa bari ya igi etagwa wa Simon na neguraga ne korona nduka ile to hare uje agiraga uthie ni nguka ngamwira mbia ndumire ucione inyambe nyone uri iyaga no menya ru tuiga kwihokagira mundu kindu giothe no tona ya ni iratu ikoro ihana cia MK tobetu cione muda wito ihana cia muda barege akunoka mudhare kira muno rire urathua ndira kora gutiri mundu ungenagirira guku yonete ruo
Tondu kaja teketie ati maundu mau mothe ndutanaga tũtigũthoma tũne practice nĩanjambagia mũno mũthuri ũcio ina ndũkahareca maci nĩ arĩa areca maci gũkũ ũcambie mũno aikarĩire gatega mũtikambe kũmũhe maikrofoni ndekũhe thayũ ũtingĩtĩkĩra no mũthuri mũrata wakwa nĩ rika tũrĩ very good rĩu rĩ yes ngũkwĩraga ũhoro yes to change yourself to get to be something else haha nĩho gwĩ single out yes wambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ niĩ Muthoni rĩu niĩ tarĩu hĩndĩ ĩrĩa twahunjagia tene tiga rĩu kĩhunjio kĩrĩa kĩrahunjio thaa ici twaugaga ti niĩ ndũraga ti nĩ mwathani niĩ nĩ ndeherire but that does not mean ndũrĩ ho kĩrĩa wekire nĩ gwĩtua it's like you sold yourself to the faith yes rĩu we ũkakorwo tiwe haya atumia arĩa marĩ ho kabere rĩ they used to be true mothers gukorwo wi mother meant to be a mother true parents wa mbere matiarĩ nyina wa mwana ũmwe nĩ nyina wa itũra rĩothe tareke ngũcoke thutha hanini tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũrũ rwa Gĩkũyũ twaga gwĩciria gwĩtagwo atĩa kũributi rebranding action tũhorie twakie rĩngĩ rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũgathira rũriganĩre tarĩu niĩ nĩ njũĩ mwene Facebook ngũcira nethekagio nĩ Kenya aikarĩte harĩa California hake rĩ arora Facebook na TikTok gwake nĩ ndĩkũĩ njũĩ gwake nona wĩ California abata piũ abata regero motho ndũgathiĩ na kũu gũtagwo Rũcwanjirũ ndũgathiĩ Rũcwanjirũ abata tarora Casablanca gwake nĩ hau aikarĩte thiĩ nĩrora Facebook na TikTok wakarora Kenya akauga I pity you guys. You are making him rich, but you are finishing yourself. You're getting poorer daily. You are getting poorer daily. You are killing the best. Nothing good. Nobody gutire mundu mutigaru mwega Kenya. Othe nĩmanĩkĩtwo othe nĩmambĩtwo ithuothe tũmĩ tharabaini tutiri tukuona mwega utiri kuma president nginya MC Kenya gutiri mundu oikaine mwega utire we know all of us are bad na gutiri ndu mwega tungiandika wa mundu aca kiria turabanga no kuhanĩria gũthiritanana kũbanganĩra gwetanĩrĩra kũrogana kũbanganĩra mĩkora kũrekondana gwethanĩra mĩkora kũrĩha gang for hire kũragana kuonwo mĩtaro kuonwo njũĩ gũkorwo mĩkanda igũrũ gũkorwo mũitĩte na macuka kũgwatania mĩrimũ intentionally ati mwana menya nĩ mũrwaru na akamenya ngũgwa na twendi you see tũrĩ aroge tumerogwa that we are busy gwetha indo iria njũru mwene mĩtambo ĩno aroroga ũguo agatheka na ndĩrakorwo mũthuri ũcio nĩ njũĩ gwake California nĩ njũĩ gwake California na nĩ kũndũ gwakĩtwo nyũmba ground floor nĩ nene mũno gũkorwo nĩ kwa floor ya mwene igũrũ gũkahandwo mĩtĩ na gũkĩra mũgũnda na gũkũ kwa Facebook ndikana make extend gũthiĩ gwa TikTok no ndĩrakorwo nĩ ndathi nginya hau nja nĩ ndĩ mbica cia gwake hau nja gwake nja gũkũrehera mbica icio mũthuri ũcio nĩ njũĩ hihi nĩ ongereire nyũmba ĩyo kana hihi akongerera mũtumia kana ciana he's a happy man. When you are killing yourself, money all what is meant to be good, all what is meant to be true, and fighting glory for nothing. We will fight, and we will continue fighting. We will just fight. Na korone bare tale musieri. Tutiri na wera nayo. Na koti bara wode. Tutiri na wera nayo. Na to ise koroi wode. Tuta fight tu. Na korono guira ko kihitu katigana sio. Doge rega ko inoka nyondo wa guira ko. Guya ni bera ko kwa ginya nejo. Nera ko gira ido ira di kwa. So we will just start training ourselves to change our minds until we can just start now being good. Ni mudo tuwaga ne da honoka. Okay, datika fagi, datika kina ginya ukirote haya ona ne atherire. What made that? Why tutwaraga do rehab niki? It's a training. It is painful. Gutiko uramenyerete gwika. Gutiga tu ndirari wa kuyendia na ni datiga. Ni danyarara kuria andu agathoro kimuko ni ngumena wehia wakwa. Ni ukamena maundu ni kumena muno na ni ngumbura hariwe. Ati ni wakinya handu wamena ciiko ciaku. Wara utumia waku etharao watara ni arumiga na maguthirurukite. Ati watara ciara igathiro kaingirira magego. Ugatara magathira cia maguru ugathi njuiri. No makarega nginya njuiri igathira.
Wow. Only thing I can do is change. Yes. Otuiro hago in and out. Jera okiuma we mugire. Ginya hau jawa wa igoti ugitwiro. Nigarire hau chetereire. Umerigi kuoe. Yani na kire rohero ti kindu kina kuria kiri. Watu turi yaga mburi gicagi. Gukama ng'ombe ciene utuku. Atumia mayure gukundu kwenda atumia. Atongorwo digiri iguru. Digiri. Ginya gekira efforts. Tondo amateke ati wejete iri mogathika maguru ma thutha. Nigetha efforts icio ciothe. Nigetha ndikakuguthe handu horu. Ndio raingiri igoti-ini. Are milimani. Heni na fundeo na bui ingira bibi yake. Funde karega. Na no nginya ye hota uira. Wakire karoga mwana ore. Uga tibutimio cio ndanoka. Uranyitirwo na victim etogata client wako. Mutumira mare nake presento igoti-ini. Osiasi na keneruke ne funda. Na korirwo iguru riayo. Na irimane rieje. Sometimes ona news ngigo magogo ko ngikiguatha ikatho motu karara ona news ko ona keta ta gerwara tarafatara ona ke guthii break tondu funda rejero iri methi ko maguru ma thutha de kahure mundu me mateke agacoka akahaica funda iguru iyo akametua muka akanyitwo uyo akiuma hari ungi wina nguku na bangi na ndarama karori na bibi yako akagira njogo iyo neo marari nayo. Can you imagine? It's a matter of deciding. I will stop it. I'll just stop it. Yes. And even in the life ya kawaida, Magecha maya tutora gihoro wamo. Ko decide need gukoro on the wrong side. Yes. It's a good decision. One, tikuga dogukoro ne uru. Tito no ore ire uru. Ndio gucokothwo. Ndio guikiciara riba. Ona munyu wa bakere no kumijerie. Kore ndona rira twathiana matatu ri. Machinagira mundu guo na thigara. Na ne uru tu igwira guo. Akagwatia akagucinira guo guo. Kore tumi machinagira muthuri guo na fathi. Ati ne uru tu ati ne urona to kubana. We have all these. Mageca ni maingi muno gukira nginya haria tukinyite kumaririria. Na no twaririe mundu witagwo mundu. Ati you must stop being a woman. You must stop being a man. Tiga gutuika mundurume na mundu muka. Be a human. Be God. Be God. Todo wira wa male na kura male kuma man. Man ni God. The godly part. Male wira wa ni to be. The work of male is to mate. Na male yothe haria hothe ngikorwo. Ucio niguo meciria ma male. Let me tell you, between mundurume kuona mutumia na kwenda undu ucio na kuwika na kurikia na korwo ciarite, it takes only 7 seconds. Like 7 seconds to a man. To a male ucio horo ni muthiru gukuona gukwenda gwika giko kau na kurikia na korwo arigithathite 7 seconds. Aya ndugu ati ni atinda na arara. It is training. Riu niki kiragutheki kota ngikahoria. No, originally. Watijara ngikahoria ya moyo. Mati ni ori microphone. Watijara we need you agent. That is a work of male. Oge hoya male lift kuma haha. Ukikinya na kegara. Atakohoete namba. Kana kuragia ko drop. Wanyu hana hatia. No oge kuone a man ego ko drop na ndakwariria. Una ndego ko kutabirira. No te hubete. Kuone male. Tukikiri vagin utonete gioko gigio katari goko kwa ngai kwirira ini. Arehere irie gioko. So that's the work of male. Onongirora ng'ombe na ndo. The work of male is to mate. But the work of men is to care of others. That's humanity. Empathy. Sympathy, giving, supporting, encouraging. We are losing the man. We are becoming males and females. We are female ni muru. Female ko hega dawa johini. Ukakoma. Likuye wa sukari ukakua. Akakofora girigire tu. Na wakua. Female ni maiyega kwa mundu. Female ahika akiurora ginya na thogithi. Cia muthuri. Chulu we are female. Kuna ginya bogithi gutire cia kuya kuire. Akura ginya ragi. That's female. Mundu wena humanity thini wake. Mundu kuira mungai uyu. Utari mundu mukana mundu rume.
andå aya ngai ugite tumbe me godly mundu hana tani ndangi kunyarira nginya hau ona ngikorwo ni kurarora ona kura tumia matikaga maruga to ni andakaritie no ndagutigira irio iheu ucio ni mundu no kuri ugaga fana he mutumia mworirio kana gaka ni kau akiuga ni gakwa uyu ngi akiurio ni kau akiuga ni gakwa muthamaki agita muthigari ofisa ukana kahiu thesha kana gaka aturanie atumia aya mane mundu kianyo inuke all the member ya king Solomon amarorete gwa aigwishira one no nyina wa mwana it's very disappointing mutumia omwe uyiro ni okora oigani ogoma mundu uyiro ni daimono cia kunina aniriria kiuga ni gaturwo ne ogiakwa amugaka gakune kokoyo gaka moyo niko gakwa na kure wari nyina wa mwana the real mother au ile dugetikire gwaturania mwana ucio munengeria thinake kaba murere ndimuonage nindimenyaga ni mwana wako no emuoyo ni amuthuma kiugo guo mutikani ni wa kirumba mutigaturanie muiritu ucio ona bururi uyu mutigatinie Kenya mutigaturanie muheshimu ucio mutigature muhunjio ucio tigai kunina muini ucio ona korwo ni cira wi haha na kana kamonera kuna kamwe kemwe na hatire DNA na gutire githomo giki mwana uyu ndagaturwo munengere acio ni andu aria ngai ugite ni tumbe mundu uhana ta ithui dia yangi mayuire guku aya yangi mena tuhiothe matorete ni gwatura gigo oi riu tihinda ria guthiete ati utuete ni ukogwa haria baby top humbiro na shuka tene tumia ne video maroya na matukona mashuka ne tumia tene mahegero to na bara mundu akakinyira ruone rwa mutoria tumia mashuka imondo magathondeka ka makeshift maternity kaya mwana na akahurwo na akarapwo akainuka thaicigeria guciorera bara they will occupy you geria guciarira bara bisha iriko kuru mitandao-ini kialesire makiugaga no ngimuona yuyu gutire any more omundu mutigaru Lord have mercy ngoro cia andu ni thiu riu tigate guciarira bara thate ona kuu ni kunenei wakirumagwo ni ruo rwa mwana mutumia ageta neighbor njitira nyina njiku ithu tugiciarwo kuigua igua kayo brother akirenda ni aciarirwo atumia acio maumaga na ngo githaka akarekia ngo mwiko akarekia ngo akaingira nyumba kaheo mwana you know ure turenyarira no guturathukia life quality yitu atu muthe bibi top ndungeheo ciana ure mamu anyu amuciarire ati wa muruwi akakama aingira nyumba heo mwana na no neighbor wetu we guciara ndungiciara wi wiki ure ni ndagitari mugwanja hematologist gynecologist how hematologist rokora thakame pediatrician veterinary mwana ndagakorwo murimu wa nyamu ngi hako ka doctor kama wala net nigetha mwana ucio ndakame na vutani mouth na bado ndo moshari no macuthiri nyewira ho wakuna mwana kana omwe na nikama igite mathanduku nja thibitari ciothe umenya life itu thiete yagite quality atukigeria mundu thibitari hau nja pathologist ni undu wa DNA una imagine imagine na haria gate ni ukigerio ri mwatiga mundu wa coffin nakeno aratanya mahota kuma mukio kanamba that's how rotten we have become Jesus that's how we have to show that niriria ugakua ri ugirwara ri mugathira ri murimu ngutindika mukagia ngorire ukagia scandal nigetha out of that I'll make something out of that I will eat so we don't care eating each other we don't care anymore tutwikite nyamu we don't care anymore so gukwira kirathimo kiria kiari kwe kiari mutumia hego mwana wika umuthi gutingihoteke koguo mutumia yemego kurigishiria ukiheo mwana no ngite neighbor thaici no akaria ndeto no agacitwara ego guteithia tu na wohoke no ndongeni na wiki citathirurukite itura enda kwirite rigi ha muthi makiuga yake heo ena heo kairitu wa gatungu no kai heo Daktari hai nikiitha njeri ururaga ona dikari sitha njeri ringi wene akiheo no deto Daktari hai nikamona dakidai ati yadu tiara thimei
Nega taroro. Wewe njuganike. Gai, ndetire kwaria. Ato mothe gathemba sitimasa kwa kuna nduthi mubuto tarukage. Kire muthiru. Gai, ni makuena haruka yo. Maposti mwena o ni ugoire na nduthi mwena o maposti wira waku. Wira wothe. Atenjera na tozi. Fana. Mundo ya tendo ida ne kurogo. Tu kora no ter bewitched. Now to tell you anymore. Tesho siti mwira wa kawaida. Chono kurogo. Chono bokyo. Chono ka bokyo manini. Ndana bokyo ring. Ina ne moi kapa. Kuma likes. Iro manene. Let's share. Agimaretia naba akrowoko. Is he married? We are full of madness. Tupu madness. Ona digeke na katondo kamera no ya nyutu yaga kuma. Hesho tuweka kana betu wa masharia. Tuikaire go na kamera kihurika kuma hana ni toni TV studio ya TV. Kona mundu wa zero hado hamwe ugo. Kona menya hapa bishop. Narona ni kiko kora gyako. Kiko kora. Kile tena betu gona beti adorogo. Kona beti ya radikiro. Beti ukose gona adora. Galibuni ki beti adora na mwe. Forgive my eyes. Why? And why do this even to Bishop? For real. How that have we become? You can't even spare an ordained cardinal. He's also a human. A bishop. Magazum. And you tell me you're safe anymore. We are not safe. We are not safe. We are not safe anymore. Unless we start singling ourselves. We should want that on a cake. Hetagua. Atención Kikoi. Ahora más te kiraga gisa. Imagine we are often such that you are clothing somebody. Hakilisi yaku. Kiraga. Kiraga gisa. Bora ganele gawe kiraga. Ale ato marigo. Ora moda. Ado agora to marigo. Mapiano marigo. Olha kiraga. Kutoka marigo wale mara kiraga. Na kwa ladies. Iwanda. Hadi mara kiriona. Michael ka kiraga ini. Eure. Anyway. Tareke go back hado haha. Chapter 7 of Romans. Yes. I believe how just to teach more for the few minutes remaining. Yes. Kweli goni dali muoyo. Itamenyete watho. No riria thani riokire. Uhoro ucio wa wehia ukiriuka. No igwa kwende itare muoyo. Itamenyete watho. Itamenyete watho. No riria watho okire. Ngiriuka. Wehia ukiriuka. Agora não que te queira. O cara vai tirar lá. Agora eu vou ter do emocionar. Deixa eu tirar lá. Não para. Que eu me tô aprendendo a daquilo. Girando aqui no mamãe deco. Não ni nada que era. Absolutamente não. Até eu que vou diga na TV. I don't know what to do professional. Imagine. It's very emotional. Isso é agora. É que tudo bem. Não tu nem quer dizer quando na moca kumadi. Não mais mira nayo. Viu? Ai meu nayo wako. Na kinga kamera esse metado hamwetu. You anda kugira aqui. Ele musumu akabani juga magego. Tukabiyora kama magego. Kai wako atatothoma ko. Ni waro mamugwaja. Romance taka kamera. Very professional. Atari nanda imono. Muharine wa kenda. Thio wa 10. Haya. Na rio ria thani ri. Na rio ria thani. Tuga 10 riu.
riu riari ria gutuma mundu ature muoyo ngikora ni ria gutuma akue amu uhoro wa wehia tondu wa kuona kamweke ni undu wa riathani riu ni kuhenia wahenirie ugiki njuraga nario. Go on perusing down. Renda kureha bibi top. Faul warari horo wa mwiri na undu renda kureha wa godliness. Yes. Akauga wathori. When yakuite uhori wegi gwika uru. The way I told you, you train yourself at the digweka uru. Keep left. Yes. Look right, look left, left. Rule number 1 ya driving school and driving in Kenya itago highway code. Tugaga ni keep left unless overtaking. Yes. But keeping left does not necessarily say you are safe. Tondu kwina ndereba ngiagoroki. Kwina andu angire no ndagutuika mwega na kwina andu marazu mubisha. Kwe mugoroki. Na kwina andu marenda gukuona wiha. Ona kuri mekuforo wa maha wa thiko. Mundu arathina na maguta mare kuhuthira gukurumirira na kumenya maundu mangi maingi totari mundu. Now, Paul akauga atiriri ugithi verse 14 because of the essence of time, verse 15 amu maundu maria njikaga riu tanyita ha tondu yo ni cai sweet master ati amu maundu maria njikaga ndikoragwo ngimenya tondu ri uria ingienda gwika tiguo njikaga indi uria thuire niguo ngoragwo ngika na riri ndagituika ati uria ngoragwo ngika ni uria itangienda gwikari githiti gwitikira jitikirite ati watho wa Ngai ni mwega tondu ucio ri ni gwatiga gutuika ati ni njikaga maundu macio no ni uhoro wa wehia umekaga uria utuire thiini wakwa. Do you hear the confession? Yes. Paul ruga atiriri tondu uria thuire gwika if it must have an English Bible is more sweet. Yes. Ruga atiriri because what I hate to do is what I do and what I want to do is what I don't do. Niki tondu thiini wakwa ri o mundu ni muingi muno uraya sijatoa uraya wena uraya sijaturini bado niko na ujinga niko na ile ushetani ile ya Adam ile ushetani wa Kaini uroragire Habili ushetani wa mamu wanyu ahendirie baba wanyu ura baba wanyu ahenete mamu wanyu nikega tumire Daudi ugete nikinya guciarwo ndaciarwo na thira ya mehia ona maito. I think chapter 65 says kinya maito agiri huria kwa na mehia kogora arakonda mukinya date ya nyina. That's what the Bible says. Ginya maito na nigugo thomera kuhada yakwa ani consider na mehia. So nigo turinyaga kwaga kuhia other story ko torihia na nikyo fa hala bicho mutheni godoro lege ko kiwega nikyo mundu go to fa warauga what I hate to do is what I do. Ni uri athuire feel nigo chekaga ni thuire maundu maingi muno nigo ni mojekaga niko mokoraga jikite verse 15 maundu maria njikaga ndikoragwo ngimenya tondu ri uria ingienda gwika tiguo njikaga indi undu uria thuire niguo ngoragwo ngika thie na mbere hau na riri ndagituika ati uria ngoragwo ngika ni uria itangienda gwikari githi tigwitikira jitikirite ati watho wa Ngai ni mwega tondu ucio ni gwatiga ugatuika ati ni nie njikaga maundu macio no ni uhoro wa wihia umekaga uria utuire thiini wakwa ati tini njikaga ni uhoro wa mehia utuire thiini wakwa thie wega tu ni gukorwo ni njui ati thiini wakwa uguo ni ta kuga thiini wa mwiri wakwa gutituraga undu ona umwe mwega riu na twakinya haria twatinda ati ni gukorwo ona thiini wa mwiri wakwa gutire anything good asa in everybody uteturinite gutuika godly you even hate for nothing criticize for nothing be jealous for nothing. You're inhuman unless you start now walking out. You single yourself out together digo thina mobu era ugo taru tungima haja ura gukwirite tuikie mahiga tuhure nyumba kana tocineli rira turitigana o mundu othe ni cokagira
Tano ni tole kesho ino nawe ndaino kadira ko mithikiriria. Ona ni. To ndietaga handu ngwicoke. Ndietaga. And I think Rogoro de me na ngamereki. Na ndakurire ni ndide no koragwo na Messi. I have never listened to myself. Yes. I never. Ona mundu ngidumira clip ni jigwa uru. And I watched that gikora Messi ndari arorera mufiro akona ona World Cup ira Nigeria goal. Wow. And I would love more of Dr. Sharago. Yes. Adaithie condition hiyo ni iriku. Kana Professor Gacutha. Ndagikuruka hanini. Amure. Kwenda ni nyendaga gwika maundu aria ni nyendaga gwika wega. Ni nyenda utuka mutu mwega. Mutumia mwega. No hinya wa kumeka niguo itari. No hinya wa gutuika mwega. Niguo itari. Nigukorwo. This is now where we are teaching people Magecha maumuthi. No wende guthondeka muci waku no nduhotaga. Niki. Ni wendega kuhe muthuru waku thayo no nduhotaga. Ni uko no murumire. Ono rigira muruma for nothing. Wana thuri ingi makirite ni gutindikwo for nothing. No raru muna maundu ringi wehitie tene. Mehia ma tene. Ono guchuru dia tumia amwe. Mehia muthuri ehitie 2020. Na 2024 no murumagiro na ri 2025 na no muramurumira muiritu mane na kayore 2020 na rigona ne hahurukire mutumia ucio aramurumana mundu avire na tigaire atanga kana ciarite 2000 na rigona kana kaume pilot daisi na no urarumana era ndangari no ndukandeherere giko kiu na giko giki urero ni giko kia tene tiri ndororia ratwara giko kiu na ku au atakala kala kwa miaka 10 kana rumota kau akira kwa gathimo ndakuri hasa Tuesday atotodoira tu era cereirwo ina murare na ngoni haria murahingura mukawa wima fest aino kadha isi hingura mukawa I think age is catching up with me. Ati no ginya magogora ne barogamu gukona mothe na reke ngwira na ngucokerere ringi gutiri kindu kiritu gukuthi ta kwira mundu rumia thimu akuru kurigerio inene ni riu ginya he mundu wahurukire muini aine tere bwako woi Jesu haruruka ati arite no mutumia ake magathimu mutumia ndo ega no boka gutamuri John Walker akadumenya gaturi poto tene angora menya maundu maria meruga menya makuru merithi jiroka ine ugete ati andu mathimo ati ino karira mukamurire kire kumutagira ne mathimo ri ati aririkanira mugithi togite na ikuru kama dita kwa pishori ndo madangia kama garaya soko mwiraga thimu itia bia kaire ngai now in a nutshell yes hema undu maturaga thini wa o mundu maumarire na kuria umire na kuria waciarirwo na personality waku to be good is a training kutengera ni training kuhura muvira ni training to be a mother ni training ona guikara na ihu mundu thia ndagitari gutura mwana ka kliniki ndagitari agutariria ukigua mwana ekona niona ukihanona uka na nikio ndagitari kura ungithigua na shoka training we train for everything yes nikatha nduka overdo na ndugathires yes you see the line you cut in the line keep in the line yes that's why even pastors go to theological school yes that's why we go to psychological classes yes. That's why we further the studies yes for you to be better faro gathira mbere kauga atiriri nie ndikire ndahota gwika uguo uria nyagirwo ni gwika ake decide kwe ne single out auga riu ndirenda ntimondo ngitwarariria na ngurire riro kahota kwihota we hure we judge we mwahu no mundu atigagira ginya addictions wow hau no mundu acokagira mucie hau no mundu eraga
mutumia o hamwe na tauro ni tucothie riu ni tuthi tukaririe mbere hau ni mundu gwagira sorry hau ni mundu akora mundu akamwira ndekera I did it taru ngioka hajiguire karbo mukuinaga geko genetie muno tukiradi tukathia kunyita ranwe I mean tukucharia we are waiting to be landing ego kade ko ineka hatiri ati ahura thi mundu wega angandeka ati andu ikaga angananda kwe andu ikaga ati ndatuma tumio karuma na ndatuma aire kahura ni tikete ni boyo ira inyihitie iboyo lakini kwa majini muikaire ati studio ro boy niro take sio mundu muhigiria men's conference ati na tosha mania para yuga na mundu ngada do geithagia ucio ni mundu akinya chokera no gati ati ni jui ni jui othe ni moyo na nyiro moyo ona riu no ati ndahitirie ndikano guko ina ati ni jui ni moyo no ni jui johera shaitani wahedirie kau no ginya unyi hey, can you go vision over there? You know, we are sprinting. We are doing the home stretch. 3 minutes. Last 19. Uri nyedaga. Niku ko we gore nyedaga. Gwika. Niguitekaga. Niguitekaga. No riri. Oru uri itangenda gwika. Oru uri athuye. Niguojekaga. Niguojekaga. So akiruba no nyenda gutuika mwega but he hinya we thiini. Ugucagia wa daimono. Ni hota gwika wega. Ni ona rumiki mundu agithia kundu gathi ucokarigwo niki wekite riu ntocio rauga njohera nini ndahitire nuko no kiritu kihitukiire handu agikirumirira akuria ici meteithie mutego-ini wa shaitani niwe uheniri na ndarume nimagiagira shaitani muno agicoka we ngari-ini cia githora yahura no huri rwimbo rau ndangina rukiri hatiru borogiro gutuma nyira jeria pia no runa ni kudarume merutero bo ona kono mainyaga kanitha-ini ithare athuri haria athuri mahegirwo rwimbo Rekenda ni wa maene ini gukihena ndagika imwe niwe niki bisho muthe hau thoma we watho withiini waku no riri ndagikoro ati maundu maria ngoragwo ngika ni maria itangenda gwika ri gutingicoka gutuika ati ni nie njikaga maundu macio riu hau ni waigua riu witagwo antithesis riu angikorwo mau itendaga gwika nimo gwikaga ri then I single myself out tinie no gutuike ati ni ho shaitani riu shaitani wa hedi akigura matrafoma atengikorwo voire gwika niguo njikaga he anji editikaga anji edutaga nyumba aji tumaga ndona thimu no numanire aji tumaga dikana kanitha rungi no ngwatura aji tumaga dingira group ya tumia chama no kinya marwe aji ya muhahi ndakora mundu no nginya thukie ingikora rito ria mundu riega ati njigwe ni ndeto cia ndigathe ngeirario radani ona no tumuitaine gwitacio marabanga kubanga rwimbo umere ni murwaru ndangiheo visa timwiro na ngioka kungigwatia andu mirimo yothe kuma North London ginya East London mugita karaiku guku na kuri ndu mukumayiro ni shaitani makora handu ragocwo ucio mwamwita guku akorogo na murimo evaporating into na getha ritwa ria biology ati itogo airborne mycotolodiana intercessory E. coli ginya na murimu reto intercessory nyania gugwatia ndu muno guku habere mwambe muige quarantine 20 days mundu setiga akuhaka giko urathi ugacuka ndeke kundu na njuri uthiaga ugakora andu makorogo ja bururi njuri matuthikireirie mendete mucene muno wakinya horo wa jamuhuri kwera ta kamera ni kwega ira scheme rurenda twarigeria ro scheme for real haicendege turavu mathai kumira maya na maturaga nao discuss scheme maturaga nao nonsense sana yes imagine you have Germany jikarethi tukarireria dibul DJ ama bishop how ona turanagira kuna DJ ni ona DJ Jeff githito haria wa singomatha yes can you imagine uigirite ndege ume haha uthi Europe ukarirerie githae ukarirerie karangu why travel all those hours na mucene wi bagi na tondu ndege-ini kwi hongo yo ndikuaga icabaibaga na riera ria heho ya ndege ngomega kinye mucene destination
ugatiga wahaka mundu giko andu ginya makwendete andu mangiko gift andu mangabatire kiheo giaku matingiumira rwimbo kurigaga ni kimara mataro ya thimu ciakwa enemo ugatiga tu mwana wa munyoro twaria wega muthonyo ngwa muhura thimu ndaroya poisoned wauma gwakira korirwo rero nona wakirungu utuku yes utuku mwatigana araire state house gai onogu arokita yani kugucariti ukauma ugathi mukari na president mukari wega ukiuma huko kaingira mundu kamura no cio aratumitwo ni uhunye ne uhuru na nima ni munene arahenia akumenithanie tu aku destroy ukandikiro marwa rada ni my invitation mundu akakora mabishop mau kiama keu kamera no cio bishop ucho onenda kwa muhonoku ni muzaji wa madawa arenda wararehe ni dawararehe ahana Pablo Escobar ni kumeria meragi ahana Pablo Escobar nekara ashukadega ikaraga koroya Colombia nekaraga kama mana bishop ucio etereire arige na uhoti wao shitu wako tu dawa iria through the exit Pablo from Colombia why do that why do that yes bishop reki hau tondu mundu ore ukagania karingi no gutuike ati uhoro wa wehia ni uhoro wa wehia umekaga uria utuire thiini wa endelea tu tondu wa uguo au uhoro wa thori ni nyonaga atiri ati ona ngiendaga gwika wega ri uru ni ukorago ujikariirie thie na mbere tu ati ni njikitie kuona na ngiendaga gwika wega uru ni unjoheirie amuri ngoro-ini yakwa thiini ni ngenagira watho wa Ngai ni nyendete Ngai no riri keke kwere ukigacukana na mundu one tu onu mundu ni matha kanjo kana na mugiru kana na mudebora one tu mete rumu tiga komba kwaria koreke manendete Ngai no mwere rumu munyite me gwate oma anda for some hours ni ndia rekererie ni ndo moya budi au adasiege atasokera ringi nie mwenyewe amwe ngoro-ini yakwa thiini nie mwene ni ngenagira watho wa Ngai nyenda totho wa Ngai no riri ciĩga-inĩ ciakwa ciĩga-inĩ ni nyonaga kwĩ watho ũngĩ nĩrĩgo nĩ ciĩga-inĩ nĩ nĩkĩo mũndũ aria ciĩtaga sehemu nyeti nĩ kĩndũ kĩranyeta nyeti nĩ kĩndũ kĩranyeta ũngĩkaruta ũrũme na ũgakora ona nĩ werira mũno kũu ũraire kũrĩa ũrarĩ mĩthaiga ũragĩrĩte nowe nĩ wendete Ngai uma kwago nĩ watho wa gũtindĩkire tu wa mehia no nĩ wendete Ngai ũguo tiwe thiĩ ũrĩkie hau ũrĩa ũrũaga na watho ũcio mũgathe nĩ meciria makwa ukandaha ukandua ngombo ya watho wa ũhoro wa wehia ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ciĩga ciakwa skiza tukanjia hau training ino ri ni ya gwe single out ni kwajia gutoria riu meciria na ciega tondu foro ugo thina wakwa ti uki ni meciria ini na ciega otherwise ni nyenda Ngai ni ndemo kanitha mai muraiguite ndemo Maria goti ndemo CWA CMW kwaja na rucino roroka kwihinga mundu akigicoka iguo ndo akure ni amenye tiwe manini nikiwa kirugo kire giko thiini waku gikirio nowe ndungiko hasa twe ndungiko ni tani no ngikero ni mundu umenye tini ni ndingiko guo ni watho uyu unginyita meciria migwate na meri unyite meciria dakika cigana ona unyite reco njeri migwate ta mathaa mana ucokowe ni ikuruko rio mwega na lipstick ndukambie kumwandika ni ndete Ngai no mwire uma munyitwe gwate hanini tu Jesus wona mundu muhono kuingira kioro gwa hore pafu itatu na ume manendete Ngai no ni atindikiro muno no na githomo ni giaikara anyota mundu cio ri abataire gwikwa atia training ni kwiruta ndirutaga gutukia Kristo ni kwiruta ti kurutwo nini Muthoni ndirute wajie kwiruta gutukia Yesu Kristo gutiga haro na ndu gutiga bara gutiga oru menina no ira twinayo turere ciana tuthondeke bũrũri twajie kuma umuthi mutu igwa show ino start
training yourself right to be now. good. Right now. To be good and to be godly. Not to be a man. Yes. Not to be a male. To be good and to be godly. Not to be a female. Be a man and a woman. Amen. A man and a woman that God created. Amen. Not male and female. Amen. Male and female are very dangerous. Yes. They can destroy this nation and the world at large. Amen. Mimi nimeshukuru kunisikiliza. Amen. Thank you for the time. Wonderful. What a lesson. See you tomorrow. God bless you, Bishop.